Kuma mushie munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme kayoka muigi. Nwana ni kwendera ndathi maguru. Akire oru na no tuthurana gari ake magithurana. Bare hana mugunda. They've agreed to ask the governor of the central bank to reconsider the date of 1st October to reduce it to 1st of August. KPA ndio institution mama katika pwani na Kenya kwa jumla. Bia ni ciagite muno. Na bia icio ciagite ni ciratũmone kinya kwina maundu maritu andu makanyitwo ni stress. Uma we igoti guothana kwiro watandatu wa ugumania kana aria marakwiro gwikana maikiogono Kenya gutuika ni teithiririe muno ni gukura ni Canada na shosho mwe kuma kina gofu kuganirenda korwa ngudi na njorua ya ngudi thiini wa the Floyd Mayweather. Hatire gaja ireho janene ya itura ria Kasuku kina govu na itura ria Kasuku kina govu. Janene ya itura aria shuma kina govu na itura ria shuma kina govu. Oyo nene ya mohoro radio ni ciothe ni Kameme kayuka muige. Kuria guko bururi ni twamukagira kugerera jabo ya cia frequency modulation. Nakuo kuraya na jabo ya cia mucie. Ugatwamukira kugerera mitima hinya cia wireless network protocol ithimini cia 802.1 na jitaguo Moses Kanyira. Igoti ria Herodoleti ni riathanite kwirwa tandatu mahingirwo ceceni-ini ya birithi ihinda-ini ria thikũ ithano na thutha wa gutuika ni manyitakanire utuku wa nduma mbirira-ini ya John Kinyola uria urari mũrũ wa nyina na gavana wa Uasin Gishu Jackson Madago na uria urahurukirio muthi wa Jumamothi kiumia githiru. Mucirithania Charles Obulusa agwite atandatu acio ni magukorwo magithuthuria ni borithi gukũrana matanya mao kunyitikana mbirira-ini iyo. Bũrũri wa Canada ni ukoretwo gwiteithĩrĩria harĩ kũrahũra honge ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. Akiari hindi ya gĩikaro na Prime Minister wa Canada Justin Trudeau, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta augĩte bũrũri wa Canada nĩ wanyitire itemi inene harĩ gũtigĩrĩra Kenya ĩrĩ na rũhonge rwa mwanya rwa mbirarũ akũrangĩra motoka ma iria-inĩ. Oho Kenyatta augĩte Canada nĩ ĩkoretwo ĩgĩteithĩrĩria ahoi toro arĩa marĩ kambĩ-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. And Canada for the great support that you've given a wide range of fronts. Great supporter and really came up for us in our Blue Economy Conference, and that was a fantastic thing and successful with great outcomes. With regard to education, Canada has been on the forefront, fully supportive of that particular initiative. The other initiative that Canada is also greatly supporting and we're encouraging is your support for refugee, especially women and girls in their camps and the works that we're doing in order to give them gainful employment. And for that we remain appreciative. Mweneni wake Prime Minister wa Canada Justin Trudeau aracokeria ngatho mũtongoria wa bũrũri nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gwĩkinyia bũrũri-inĩ ũcio kĩgomano-inĩ gĩa kĩmabũrũri gĩa kũmũrĩka njĩra cia kwarahũra ũtonga wa atumia thĩinĩ wa thĩ. A pleasure to sit down with the President of Kenya, an opportunity to talk about all the different ways we've been partnering over the years and great work we're doing together. It's great to have you here at the Canada Living Conference in Vancouver. I know you just had an amazing conference yourself in Nairobi on women's education in conflict states. That flowed straight out of your strong presence at our G7 in Charlevoix. And I really want to congratulate you.